buani vela amamali wa duela gao ne maduela duela lao ai alile mare di lao buani vela amamali wa duela gao ne maduela duela gao. Hello. Hey, bwana Nina. Yeah, netoriko. Tamakani. Mama aki. Niko ida twata kile inoka. Ndiye ka dhamia ngore itari noka. Ithatũ na ndahũrĩte rike kwanza ndahũrĩte nginya thimũ kana ũndũ ndagĩtirie ngari ĩngĩ mama hĩndĩ ĩngĩ nĩaregire nĩ ndamwĩra ta ngĩgwe kũndũ athiaga na ndimenyaga nonya ndio ndĩraigua no ndĩramwĩrire ndĩrenda indo njerũ nyumba ĩno itĩ citwagĩrĩire kwendia tũgũre ingĩ like kila mtu yenye gũkũ mimi bandi au ati ni aruta wĩra mũingĩ ati ajige wega akakũigua nĩ gũkũ niĩ nĩ ngũra so imagine tũndari wo nyumba hana rũriĩ afu Mr. Kithi like ndĩrenda acenjie marangi agũre nona rĩu agũre indo njega indo cirangenia na niĩ ndirenda ũguo ni tondũ oka haha agũrire TV rĩu ndĩrona tarĩ ati ndakĩmenya tarĩ ũndũ mũnene arekire of which niĩ ndiendaga nene gũkĩnena nona imagine nginya thimũ ndĩrendaga njerũ ĩno thimũ hakuhĩ na mĩaka 2 ndio kwaria no magĩthia marana ndimeriga ũmerera nĩ ngũka Saturday nĩ sawa Hi babe. Kwaje? Salama? Kwaje babe? Niki waraka. Kai hena ka undu gatathiete wega. Nginya ndu gĩkĩnjũria wagĩtinda atĩa. Pana atĩa manene. Nĩkũ wega? Nĩkũ wega? Kana njagĩrĩire gũturia marumbĩ kwa irio. Thikũ ithatũ. Mbona unaongea hivyo? Niki kiratuma wari ũguo? Siku ni 3. Why are you talking that way? Let's leave. Akon kwandika kwa mara wale kirandikire. Ako thimo. Okay. Diko ithatũ. Ndakwĩrire ngĩthiĩ. Diko ni ithatũ. Did I told you? No ajĩrĩria wakinya. Tondũ no akibire gũthiĩ. No nĩ ndakwĩrire kũrĩa nda? No mũndũ nĩ amenya kana no agũire na kuna ngari kana no amenya kana gũkũ nĩ gwatahirwo kana no amenya kana nyeu nĩ irarĩre kana Sasa issues ni za nini? Siku 3 umetoka wapi? Si nilikuwa job. Huko hakuna mtu mnaweza omba na simu. Si unajua ni job yangu ni masimu mingi kuuza hizo mashamba. Sasa hata nilikuwa na wako ni ile project. Simu na concentrate kuna family kuna mtu liacha kwa nyumba. Si uko area. That's why you are here. Ndio maana uko hapa. Here to do what? Nimekuja kukalishia nyumba ni kama nakukalishia nyumba, si ndio? Nakukalishia nyumba. Sasa ni okay, issue ni nini? Issue ni siku 3 hujapiga simu. The last time ilikuwa siku 2. Sasa you can see now utakuwa unaongeza moja. Si ndio? Sasa pia kesho amka enda siku 7. Hata si nne. Kwani mnatakanga Vie moja.
7. Airetu medaga atia. What do you want? Ona arĩa magĩikaga nyũmba Unataka nĩ nini? matikĩrĩhagwo. Wenye wanakalishanga watu nyumba wanalipanga actually. Kama ni kualisha nakalisha nyumba niko jira huko. Okay, sawa basi, I'm sorry. Sorry Sikupiga nini? simu siku 3. Sorry, So, it's not welcome me. welcome. Umekuja na? Kuna stuff ziko hapo kwa gari. Kwanza speaking of car. Nikwambia nataka gari nyingine. Sio gari baby kwa sawa. Mbona kuanza fresh? Mimi siko sawa nayo. Mimi siko sawa. Na hii simu yamaliza mwaka sijui. Sasa okay, simu haijaharibika, si ndio? Thimu ti thoku, gari ye sawa. Niki utako ya appreciate. Ni itaki ndio. Hii ka TV pia ulinunua kadogo haka. Mwagani. TV yana yote. Ndio yeje. Kwani unataka TV inakaaje? Okay, unataka nini? Nilikuwa nataka kubwa. Nataka gari nyingine. Nataka. Wanatafutia nani pesa? Kama sio sisi. Lakini already nishakupea the life. Lakini mimi sitaki hiyo. That's why nataka. Mimi nataka gari nyingine. Na kwanza hii nyumba uchange hivi. Ataitetia nyumba. Kana tubamira nene. Todo nie nozi. Nyumba na yote jejia, unajua venye nimestruggle kutafuta do kununua hizi vitu. Ati ni change nyumba. Babe kwani unakaa aje? Rangi yao inanichoma macho. Ndio lazima maidro. Morning. Morning. Kwaje? Hapana, tena hii. Kaukeli leo asigana, umeamka mapema. Or what is the time? Sasa? Kabisa. Na ore agada na to ko ndio ndio kijana haja hawa idona na to maua. Alafu niulize aje. Hewa karibu sana hiyo amuda hiyo. Again, no, not you. What is not happening? What is not happening? So tumeke tena tena. Hai? Ndio ilia. Ilia. Sasa mimi kama kadisho kulewesha. Ilia ni garini. Na boy kaate. Akodo na tena ni deme ni ate kuni. Rodine ko no ala ni tei dio. Akire na idosia kuji haru na ai mimi turungi mimi sikuni. Mbona? Nitaki kwa. Ndio kwa jana turungi na. Mimi hata mimi sitaki. Direda. Ari maje kora gaje siako. Direda, tikura gaje siako. Mimi. Ni venye sitaki kunywa hii turungi. Sijanipea hapa. Vibaya sana. Sasa umewataka hatiban na siku mbili. Sasa baby ni nini? Hatiban ni lolo na jioni siku mbili. Asubuhi siku mbili. Tukiwa tumelala siku mbili. Sasa si mtu huwa ana forget mtu. Ana forgive. Sikatai lakini sasa wewe sasa siwezi kuwa nayo mimi. Niamke hiyo mapema wote nipike chakula. Sasa si ni vyenye sitaki kukula na hii chai yenyewe utengeneza. Sasa napaswa kufanya nini? Si uende maziwa ukuje utengeneze chai. Unajua kuna baridi. Si ni maziwa tu utachemsha alafu uweke. Sasa basi tumezunguka kwa gari. Oya sisi. Nino makaribu nino wapi tiri uko unono. Ya. Ukweli? Ndio unawezaje amka? Kwani sasa hivi saa ngapi? Mtu amke 7. Anaongea kuruga turudi. Ni drive iko keni haha. Sabasi. Ndio adwali kale kwani na sabasi na turugi. Adwali kale kwani na kuruga sabasi. Ndio kumtaini yale. Oge oruge sana. Ndio ngire gari ni pasa noite. Ni kwa dogo zoka ukila rozini. Ndio ngire gari ni pasa noite. Endea chukua funguo. Endea. Mimi si epidike kwa ndio wakira. Kiro kwa kidiove. Na do appreciate. Tikoga kwa appreciate. Sasa do appreciate.
Sasa niulize aje. I'm trying to make up. Nauliza aje. Turugi rosine na ni mtu anaenda kazi. Sasa mimi nitaenda kazi nikiwa nimekunywa turugi. Si ndio? Sasa ingekuwa shida kama ndakuwa turugi yoika. Turugi na safari inaenda kwa mzigo ya hadi bana. Ni personal item. Na unaongeza? Yeah. The least you can do ni ku appreciate. Mtu anataka kwenda kendo wewe. What am I going to anakula. What am I going to appreciate here? Mimi nataka turungi. Plus si lazima kama mimi sitaki chai ya maziwa na sitaki kupika mara mbili. Nikike huduma. Nige na wacha hata turungi. As you can see ni there. Wewe tutaki turungi hapa. Otoraki hapa. Hata bani warana dipili. Wewe unataka dada kwa dimo. Nakagawizi. Yeye ni leo dena hapo mara hizi ni hapo dena. Sasa niko sawa. Tunanya to dani ni yokogera ngesa hiyo. Toronie ndiriwa hiyo. Japo na hiyo. What is not happening? What is not happening? Neki. So each and every time arguing. Non akao kango ungekuja. Ore akuje mbele ni brother yake. Neki kotaro ya nini? Hiyo si ni kazi. Na si uchukue. Peke makora. Sasa simu ni yangu. Simu si ni yangu. Unajua sisi tukile hapa. Simu ni yangu. I can do whatever I want with it. This is my gun. So nini kile kile kazi na bena. This is my gun. Chukua hiyo simu ndio unachukulia hapa. Sichukui. Chukua hiyo simu. Sichukui. Simu ni yangu. Chukua hiyo simu. Sichukui. Hizo ndio simu zile. Ni ile simu itani. Unaweza na wao kuholeza. Ni ya kile client. Clients vichukue simu. Ni ndio kwa clients. Wazi. Imagine babes. Uko na maichu mingi zenye sijui ya zinatoka wapi. Kana ndio ya kwa 2 hours. Gere madam nene. Sasa mimi usikie vile nasikia. Okay. Si unataka kuchukua? Sahi. Ni mimi na wako hapa. Sikize. Sahi niko kwa nyumba. Nikiwa kwa nyumba mambo za kazi zinakaa huko. Nikiwa kwa nyumba simu tatu ni emergency. Ama family man. Alright? Simu tatu ni emergency. Chukua simu. Mpigie. Sababu yogera idia tatika kudayanira tutaidea kukohea. Ni ndio kwanza social media. Wape. Peke kuhora kile kwa mara kile na isi vaga kwa simu. Warega hiyo si yako. Ndio ninarega nimesema ungekula ogelea ojire maziwa. Rege ni ndio saiwaidia. Plus sasa maundu maya ni ma riu hena bata wake ndehinyiriria ati nyua turugi thie itari mukene ile sio mtumisi at least ungekula hata unifurahishe ufikishe hapa na riu ni udie ni ya hapa ndio ni riege ya hapa ati nigera wena mama drage kana hapa leo gaweke good ngaya tumia kuni mnatakana nini kwa simu mimi can see ni mimi peke yangu na waka hadi kwa hivyo sana na simu yangu kindly leave my phone alone right na tuzoe ongelea story na simu let be iko na wani manipulate si ndio hakuna kukumanipulate naongea fact hata mimi si unajua kazi yenye nafanya mtu anaweza nipigia hadi saa 9 inaweza kuwa ni emergency sasa ni asubuhi kama ni simu ya kazi si ungechukua kwa kazi sasa niko kwa nyumba nikiwa kwa nyumba nipewe peace dede agaku alioka na nende na hiyo ndio Dodeka saya ujalia na kraa ndio. Tengeneza chai hapo. Hello pastor. Hello watia. Mwadhani ya nene he.
ndirarĩ kuo nĩ ndĩraguthũkĩte handũ ndĩrarĩ na ga project thikũ ithatũ ndinahota gũka no ngĩrĩ o kuo ndĩ na thayũ Jesũ nĩ amenyereire nĩ atuĩkĩte wa kũngitĩra na mũno mũno agakĩhonokia ĩni rĩu mũtungatĩri nĩ ndauga ngũhũrĩre hena kaũndũ gatarathiĩ wega gwakwa ngarigwo nĩguo tũkĩhoyaga na nĩguo tũgĩkaga tũmaũndũ tuothe twĩ mbere-inĩ ya Mwathani rĩ nĩkĩĩ kĩrakĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩu niĩ ũguo ndakwĩra nĩ njĩrĩga kumagara ngagĩthiĩ nĩ ngũgĩtiga mũtumia Jennifer rĩu niĩ gũcoka rĩ ndarenda kũnyona atĩ anga ndĩrarĩ na maraya anga ndĩrarĩ kũ anga kĩ nginya irio kũhe nĩ thĩna kũruga turungi orio tirĩ ũndũ arenda kũrio rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nginya nyũmba ĩrĩa wokĩte kũrathima haha atĩ nĩ arenda acenjerio ngari yani ngarigwo niĩ na nĩguo ndĩrutanĩirie rĩ Ngai ũyũ atakĩnjiguaga kana nĩkĩ kana tũtirutaga igongona ũrĩa gũbatiĩ na nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ o rĩngĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũrĩa Jerusalemu nĩacemanirie na challenges nyingĩ mũno ona ciana cia Isiraeli iria ciathiaga kũrĩa Misiri ciacemanirie na challenges gũkũ thĩ-inĩ gũkũ thĩ no nginya tũgacemania na challenges no it's upon us to stand still and to stand in faith rĩu na rĩrĩ mũtumia ũcio akuo gwĩtwo Jennifer nawe inyuothe mũtingĩũka igũrũ hena nginya gwĩtĩkĩre ũmwe wanyu anyihe either we ũnyihe kana anyihe no rĩu nĩ ngũkĩirĩrwo mũtungatĩri nĩ ngũkĩirĩrwo gwakwa nĩgũtũga atĩrĩrĩ we nĩ ngũgwĩra nĩ ũkaga kanitha na nĩtũkĩhoyaga o Ngai ũyũ ũrahoya nĩendete onake thayũ we mũciĩ ũcio nawe no ũrehe thayũ tondũ ũgĩthoma ibuku rĩa Haragania kĩrĩa ĩmwe igĩrĩ yarĩtie ũhoro wa mũtumia ũrĩa wendaga gũthũkia gwake na kwenda nĩ spirit andũ aya nĩmanyitagwo nĩ spirit kĩho no wĩ ta mũthuri ũkĩmenya mani no mahoya mangĩhota kũrũgamia mũciĩ ũcio wanyu nĩguo tuonie wĩ mũciĩ mwega twana wĩ mũrathime rĩu ithuĩ ti challenge marageria ithuĩ ti magerio mũndũ mũthuri ũyũ na ndagĩgũcagũrire ta mũthuri wa kanitha ithuĩ ti magerio ithuĩ ti tũhoye na rĩu tondũ ndonire Sunday no ndũmũkire ĩyo ĩngĩ ningĩ ndokire mahoya maũndũ ta mau nomenya matũmaga maũndũ ta maya moke ni koguo nĩ ũkwenda nĩ message ya kwĩra ongerere mahoya nĩgetha wĩkete tũrũgamie mũciĩ ũcio waku rĩu kuga tuongerere mahoya mahoya ma kwendekana tũkĩrwo nĩ challenge ya ngoma nĩ ngoma arenda gũgũ-challenge ũtigane na Mwathani mwanjie kũrũa mume kwĩtũ tũigua mũtumia akiuga atĩ nĩ arenda kuma kũu ti kĩndũ gĩa kawaida ĩyo nĩ spirit njũru mũno ĩkwenda kũhoerwo na gũke tũkomithie na tũitĩrĩrie maguta kũguo guothe koguo nĩ mahoya mangĩrũgamia mũciĩ ũcio na Magi 7:7 yugaga atĩ tũhoe na nĩtũkũhingũrĩrwo kũmaanisha kwĩmĩra ngũ ĩkoragwo ĩmĩhinge ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũhingũra kũhoya kũhoya nĩgetha mĩrango ĩyo ĩke atĩa ĩhingũke rĩu watuona atungatĩri wao ona thaa ingĩ ona ithuĩ tũkoragwo na tũ-challenge no harĩa tũtangĩenda kũmwĩra inyuĩ no nĩ ndĩ tũkoragwo na challenge no nĩ mahoya matũbunyithĩtie haha ũndũ kaigua kwĩrakara ona hanini
na wewe murakaru maundu maya I think they happen, they're just happening, but through prayers we'll able to conquer. Yes. Nĩ sawa sawa, rathimwo mũno mũtungatĩri. Rĩu nĩtũgabanga na Sunday nĩgetha rĩu tũgĩũke tũhoe, na niĩ nĩngũkĩhoya mũno, na nĩngwĩra Mwathani ahe hinya wa gũkirĩrĩria o hamwe na gũgĩcenjia Jennifer. Ngai akũrathime mũno. These are just small challenges, but you are going to overcome them. Thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩngũgwĩkĩrĩra kĩndũ. Aya, ameni. Ngai Mwathani, Ngai Baba, rĩu gũkũ nĩ mũciĩ waheire kana nĩ kĩĩ gĩkĩ? What is this? What is this? Keke thambe. I miss you when I'm with you, 'cause I can't get enough. I smile now at nothing. It's so fucking dumb. Every part is memorized. I could close my eyes and there's no way I'd ever forget, 'cause I got for $1.50, baby. Hello, mothe. Kwĩrwo atĩa? Ĩĩ nĩ Titus. Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ tũrĩ o kuo na thayũ. Ĩĩ rĩu na kũu mũhana atĩa? Aha. Ĩĩ tũtirĩ na ũru, no mawĩra haha na harĩa. Nakorwo gũkũ gwakwa gũtikaire wega. Mũirĩtu nĩakoretwo akĩngia mũno. Ena tũmaũndũ itaramenya tũrĩa aumĩte. Ĩĩ Jennifer. Akũgia na kĩ? Ena tũmaũndũ itaramenya kũrĩa tumĩte. Tondũ rĩu njĩrĩga gũthiĩ wĩra thikũ ithatũ. Na rĩu arauga atĩ ngoragwo na maraya, ngoragwo kĩ. Rĩu nĩwona rĩu akorwo nĩ ta rũcinĩ ndarenda kũruga cai, akaruga turungi rĩu na gũikara akĩnegenaga. Rĩu tũmaũndũ tũu ngona niĩ nĩtũrathĩnia ngoro mũno mũthee. Jennifer rĩ, nĩ mũirĩtu wakwa nderete na nĩguo nĩ mũirĩtu maũndũ ta macio ũranjĩra rĩ, ũkanjĩra maũndũ ũkĩmenyaga atĩ ona rĩrĩa wamũkuire ta kũmũiya wamũiyire gũtirĩ kanyamũ na kanini waneheire ndũkaga ona kũnjona na kwaria atĩa coke gũkinya hau nĩ gũthira atĩ nĩaragũthĩnia nĩ kuga atĩ ũguo mũthee nĩ rĩu nona ndĩrabangĩte gũka. Ũrabangĩte gũka nĩ ũkĩte? Tũrarĩ tũke Dithemba ĩno. Thiĩ rĩu maũndũ ta macio ndũngĩnjiguithia coke ũnjĩre atĩ anga nĩarakwĩra anga nĩ tokorwo nĩkĩo mũkĩtanagia no ũkorwo mĩtugo ĩyo nĩ ũkoragwo nayo. Aca ngoragwo ndĩ mũndũ mwega. Ningĩ mũthee nĩ ngũkwĩraga wĩ ta mũciari nĩgetha rĩu ũkenie advice, no rĩu we mũthee nĩ kũngarũrũka. No nĩ ithuothe twĩ ciana ciake. O ũrĩa kũrĩ rĩ, o ũrĩa kũrĩ mũthee rĩ. Ndikwenda kũigua. We nĩwe mahĩtia, we nĩwe mahĩtia. No ũmenye nĩnjiguaga mũno ũrĩa mũraikara na Jennifer gũtirĩ ũndũ. Kwanza ũnjĩrĩte ningĩ mwambĩrĩria haro no ngaigua andũ aingĩ mũno we.
Nono niwe wina maicio. Umenye ucio ni muthĩtu nderete na ruo rũingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũno. Ũkĩambĩrĩria kuga nĩ arakũiga. Waigua? Tigana na niwe. How are you? Niko poa na wewe? Ile tu kawaida. Afre. Wewe no gutumambia gicagi citeithia abazazi mamua na kile basi sia mwana na lefi. Ndake tuma manuthu sai kumweka ate no ndenda undu ekurira ciana icio cukuru na ningĩ ndenda akire mami nyũmba no rĩu yamba gũkĩra aciari ake naiguo makũrĩte hau naona mĩakeria menayo rĩu hau na hatirĩ bata wa gũtinda akĩmakĩra ũguo atĩa thaa ici githĩ magire gũteithio mbeca icio cia kũrũ nona ona icio cia kũrũ cikĩmaiganĩte na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩka ũguo ũkona tũbeca harĩ ndamerire amagũrĩre basi ng'ombe maita marĩa matigatige magĩtinda kũmũhũrĩra thimũ akwĩra atĩa oige nĩ aciari ake gakĩkĩ ndamwĩra na ndĩ na aciari koguo agĩakĩra aya agakĩra aya angĩ ĩni abatiĩ igananie akĩruta kũrĩa ona gũkũ nĩ araruta ti kũrutaga kũmwe rĩu no mweke athiĩ university na Wambui nake secondary koguo arĩhĩre othe gũtirĩ wanda na mũgongo gũtirĩ wanda na mũgongo hau biũ hau nĩ biũ gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩka atĩ akũrũgama na mwena ũmwe mũndũ nĩ awekĩrĩa nahĩa kila kĩndũ ngetie kũmũiguithia ũguo nĩ ndĩraigua nĩkĩ niĩ ndĩrenda arĩkie ũguo nĩ ndirakore nĩ ũkũnywa kuma ndĩrwo kuona ndũbatiĩ gũikarĩra rĩngĩ akĩrĩkio ũguo weyeherere kũu weyeherere biũ ndagire kũmũtiga atarĩ mũniki actually tondũ hatarĩ ũmũnine biũ ũtigĩrĩre hatirĩ kĩndũ atigwo nakĩo na nĩguo ndĩratinda ngiuga haha ndĩreciragia rĩu ndendaga mũndũ ekĩre mũhũri at least ũguo nĩguo gũbatiĩ gũkorwo kũrĩ nĩguo rĩrĩa ũkauma hau akamenya atĩrĩrĩ andũ arĩa arĩ na bata tondũ rĩu no gũtirĩ mũndũ ũngĩerethera na mbeca ici nĩ nyingĩ koguo ciagĩrĩire kũgayanwo rĩu kwanja hau mũno mbeca nĩ nyingĩ na ndĩrahota kũgaya ũrĩa gũbatiĩ abatiĩ aitĩrĩra mwena ũyũ agaitĩrĩra mwena ũyũ no ũbatiĩ ũmũrĩe na gaciko mũrĩe na gaciko biũ biũ kahũa nĩ keru reke ndĩhe mĩega tekana ũguo ũguo rĩu akĩrĩ guo kũrĩ hwatirĩ na ngoro nĩ ũrũgamĩrĩra hau biũ kũmũrĩa kũmũnina thaa ici to agũteithĩka rita rĩrĩ ndiũĩ baithe rĩu warega gũteithĩkĩra handi ũgateithĩkĩra haha angĩ haha nĩho tondũ kũngĩthiĩ abu no menye kana tũmũrage baithe wĩ tũmweherie rĩrĩa rĩrĩ no tũmweherie githĩ ti next of kin tondũ nona rĩu wamweherera-rĩ namenya indo ta ici nyũmba na magari ndũgũciona rĩu koguo ũngĩmweheria-rĩ koguo next of kin nĩwe ũgũtigĩrwo indo baithe ĩyo nĩyo idea baithe ĩrĩa njega mũno na andũ ngĩrĩ nao hau naho ona ndigwĩcirĩtie ũguo andũ ndĩ nao arabu hau akĩrĩ kũmweheria one touch ona nĩndamenya na tũtigwo indo-inĩ reke hau hatirĩ ũndũ ũngĩ rũciũ okorwo nĩ arathiĩ wĩra nĩngakwĩra harĩa mũgacemania tondũ ageraga njĩra nĩ ĩmwe iyo kanjĩra ngakwĩra haha no nginya tũcaidike lazima tuomoke andũ arĩa gũthaka ta ithuĩ-rĩ tũgũtũra tũriĩ tũthiũrũrũkaga na nĩwakĩmenya rũrĩa rũnene na nona nginya bũrũri ũrĩa wĩikarire we ũyũ ti mwe ona hanini ta wĩciria handũ hau nĩ sawa we nĩ ngũkwĩra we
Okay, thank you. Ninasunda wezi jua mini buda. Time ni ya mula kasi biz nina chuta. Vile si uston zikishika siezi zuba. Liza na nisane za run kakinuka. Easy entry kijo wezi cheza briki cho. Tuna hustle wiki hold to a better than before. So unajua siezi fort niko chini TN2s. Kila siku niko on yangu life wezi raw buda. Tuki adisi ya doba una adisi ya wivu farm. Tricky vile nimeficha nyota kama widi farm. Ngumu mini choke nikichoma nikishasha man. Rada ni ya dona manjiki wasijue plan. Liza sneak vile si uwanga bada dance. Si lazima glove juu ya daka wana samara. Siko empty kuna place nimejaza na tumisi. Na eli kila place ninapanda na hizi dreams inafanya nisilale sanju. Na time waziwa utatani mini young one. Nenda solo si lazima tuwe gangang. Mini kama plane nikipasi zirudi back.